Yes. Asante sana. Mungu ya miaka kidogo kidogo. Yes. Mungu ya miaka kidogo kidogo. Hadi kama kwa idea ndo. Komerende kwa ndo kwa ndo kwa ndo quality. Bogeje. Iyo kamera ine. Utahotuba oroleu ameme kia makororete. Utahotuba. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo ringi. Njitagwo Triza Zebed. Na nindakena muno ni uguo moka kunyitirira umethi Ngai wa mwe murathime muno muno. Asante. Kama iko kwa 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 moja. Kale akahe udume weterito matarehe. Ta. Watu mmoja kama nishiga na yoro mamirije. Ya mbere. Agosi akwa mao ni aroka eti. Ni aroka. Ndadite South Africa. Ndadite South Africa by foot. Ani arathie no niturathie. Ni murathie. Ya. Ndukige migunda ndithiraga. Migunda ndithiraga. Nigoro egiaga. Inacio. Ndanda basi ndawaku. Inacio nyeroni. Asante nikakona Triza Zebed rohero wega. Thank you so very much. Okay, takwenda sigo chero nakano ke kuwa kali to ndo. Sigo to sina uburio wa Ngai. Ati na muthenya wa Ngai wa kinya. Mwire tu sigo icio mami to ndo ni to kuteithia. Muthenya wa Ngai wa kinya. Akomunina nita. Amen. Nando wao. Utile mundu utakamenya. Mari kwananagereria makuga kweli wewe murathime. Oh Jesus. Muthenya wa wewe murathime. Amen. Kila tulita orerete. Ngai ni akinyirwo ni kiriro kiu na ni umurathime. Turia Ngai. Ngai akurathime. Menyo raturia Ngai no helo bia. Kogo to gwetekia Ngai ati no thi tari kindu ukaha sebedio bendi wa ngero itu. No ni mami wito. Na kuma kwa mama. Ni atoe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ciringi ngiri ithatũ tũmũhũrĩre rũgĩro wega. Tondũ kĩo taratheria na ihingo na ikarenia. Mũnengere kaĩ mũkau. Jehova, nĩ ithi. Ĩrauga atĩa? Rĩu nĩ ndagũkĩra na mũgeni ũngĩ na ndũramwĩtĩte. Mũrehe. Bishop etagwo Bishop Kahonoki. Yes. Ndũramwĩtĩte. Atano. Na ndĩna ageni igana na ratetĩte. Men. Lakini maroka mego. Tabonyita kama nigga tuka kumatika. Mr. Kahonoki. Tabaka nigga tari moka tukandika kiria matuhe. Ikambu tuhe ukirie moyo. Bwana asifiwe. Amen kanisa. Muthuri one ndamugucia muno haria we niwe ni ngucagia andu haria nja. Na onake ni ndenda kumwitanira igongona Mr. Peter. Etwa gwetanira. Mwitanira ikinya igiri. Saturday. Saturday. Saturday no engiroka tugakora kundu kuriku. Na mugoka tumunyitirire muno ni murata wakwa family no ni arata akwa muno. Na Ngai wa muya murathime nginya mutumia yake ni tugakorwo nake Sunday. Itakatiriri. Na ni aroka kumunyitirira. Itakatiriri mami. Ni tondu waku ni tondu abonyita gigaka. Nigetha turikie ni. Muhune iruhe wega. Georges tukame guthie ona ikoro imwe tu Georges kindly 1 minute. Twabe kurekira mami witu. Na mami witu ni gutugera ciringi ngiri igiri. Ni tondu ni tari ngongora ni tugathi ni mugathi. Akwa ni mugathi ngoni ni mokoro na tugero ngiri igiri. No ani magoka 0702. Banga wira mami. Kawa pesa cia nyama na cia karamu cia ni. Asante. Thank you Apostle Kahonoki. Karibu. Georges Oka. Thank you. Oka Georges. Oka Georges. Bwana Yesu asifiwe. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
Bwana asifiwe. Amen. Nini ndetu Apostle Shadrach Kahonoki na ni honokete Jesu ni mwathani ngakenera mwathani ni tondu ihinda riri tondu ni atuhete muoyo na gatuhe thayo ndoka ona ni kunyitirira muthuri ucio ngikimwita muthuri ni tondu ni muthuri mwega no ndanjitite no ni tondu Ngai witu ni anjita ni kiondoka Ngai akimurathime muno na mwike maundu mega otogo Rebeka awaiga Sunday no tugakorwo o guku horwe wengi ndina fundraising na mwana yakwa kanitha ũngĩũka nĩ ngakena na Ngai mũrathime. Hallelujah. Na nito apostle ona endetwo nĩ mamu wa Joshua nĩ atũrehera ciringi 1,000 tũmũhũrĩre wega na nĩtũgoka gũtungatĩria nĩgetha tũke nyũmba ya Ngai. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ Gaka no inya tũmwega kabita. Kaundo kinyoreke matatu. Akekere matatu. Matatu. Ona agĩkĩra matatu ndu Ndũrete balance. No ahetia. Tatika one balance yake. No ahetia to. Ndikone matatu 0702. Na no kũthite wega toni. Kaira cikĩrwo nĩ ndona the celebrity nake nĩ ingĩra munabii munathe. Mugande Kislam mũgoni oka. Eguku. Na ndĩgũkũrĩte ũhoro wake. Karema ngena ina. Tũkũringia tũgacoka ũmweharagĩrie. Ndũmekuwa nĩ kũmũigĩrĩra na kaũndũ ndĩ na microphone ya. Eku. Ya kisa rogama. Ena kamera. Ena kamera, ena kama microphone. Ena kamera kinyere ina wa kaini. Ona nyarani wake monea. Onyarani akurana. Ino haya. Nĩnjega mwega. Na acio kwenda matũrehere John James. Yes. Na wanyita. Ile tuyo kama tũrehere John James. Tondũ John James nĩ supportaga mũno ũini wa Kish wa Muthoni. Rĩu ũkai. Amemerekia itokai. Ũkai tũine nĩ mũrũre wanyu. Munyalalanga mwĩna bata mwarĩa ngĩneri na ngima. Na tobaka John James ũkaga igĩthiaga. Ona Castro ndapo na hadi. Castro Media. Ũkai Kish nĩgetha aidezo hoke. Ũkai. Ndio ndio na ndio kilo yote. Haya. Nĩgetha rĩu tũine nĩ mũrũre. No linia mwone rukaho na muanga nĩ gũthũkĩgo kona. Ũka Kish nĩgetha tũrehe John James. Yes. Kish arakisha kidogo. Nĩ njũĩ wĩna rwĩmbo rwerũ no kwa ihinda rĩrĩ tũine rwĩmbo wa gũthemerekia. Ĩtigo ũka Castro. Ũkaya. Nyarari ya mwana mwaka mabito. Chuma moto mwenyewe. Rĩu nĩ kũhingũra yakwa ĩtagwo njoero harĩa wanyona. Yakwa nĩ kwĩtwo njoero harĩa wanyona ũmerekete tũcio nĩ cia mwathani. Twende kazi DJ.
Wendaga ukoro we murugamiri munene, the media personality the biggest. Nemuoka. The biggest. Dage okira ode ndio rokire ni turamuruta wira. Castro media ni onene. Ndio ndio namuikia trili. Tondu George nenda guka. Corona yuto to indo cini gari haya. Musapoti mwanake uyu. Itu wega. Idamu teria ciana cia Ngai kana muroke kunyarura. Asa sebendi bendi haha. Ekai to support sebendi obendi. Ona kaya mukare kaya kumuhotithia. Itiko sema cia Ngai. Mobi. Oya tako Mobis TV. Tomo lero 1000. Karo Yes. 1000.